Atĩa ngwatanĩro ya Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto rĩ ĩtariĩ atĩa? Mau mothe rĩ, na oro hamwe na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, former Deputy President Rigathĩ Gachagua rĩ, arathiĩ na mbere kuga atĩa? Hena maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ tũramenya ũhoro wĩgiĩ mbirarũ cia Jubaland gũkorwo igũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana gavana wa Mandera nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria ndeto ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Thirikari ya Kenya rĩ, nĩ ĩramenya maũndũ maya mothe no marathiĩ na mbere? Na nĩ tũramenya atĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, kiumia gĩkĩ nĩ arakorirwo akĩaria na arauga atĩ nĩ megũkorwo magĩthuthuria, o matiramenya, no angĩkorwo hena ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ megũkorwo makĩmenya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ngathĩti ya People Daily tũmenye atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Jubaland forces gũkorwo marĩ bũrũri-inĩ rĩ nĩ kĩrĩkũ, na hihi nĩ ũndũ thirikari ĩramenya. Mau mothe nĩ matambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo JM Kariuki Karanja, JM Karanja ti Kariuki, eharĩirie mũno makĩria gũtũtwara ikinya kwa ikinya, atũtarĩrie ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, ũrĩa maũndũ marengariũra. Na ndiramenya nĩ ta mũtugo, Friday o Friday o Friday thikũ ici andũ a Thika Road barabara ĩrĩhingagwo tondũ kwĩna mũbira ũrathakwo mũthĩ. Ngwĩciria nĩ qualifiers ya kũmenya kana Harambee Stars nĩ megũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa World Cup, yes, kana nĩ megũkorwo magĩthaka. Koguo ũmenye maũndũ ũrĩa, tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio, na kana hihi a Kenya rĩ no mekwĩyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩa marakoretwo makĩyumĩria hĩndĩ ya mbĩtĩka cia CHAN, kana ũmũthĩ rĩ nĩ mekwĩyumĩria na njĩra ĩyo. Nĩ tũramenya hena barabara ihingĩtwo, nĩ barabara ya Thika Road, koguo ha, hena kũrĩa a Kenya thĩinĩ wa ruti ĩyo mabatiĩ gũkorwo makĩgerera nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na ũguo ndakwĩra, aranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya, YouTube nĩ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe oro hamwe na Facebook. Na namba ĩyo ũrona ĩgĩcera rĩ, ndũkĩndũmĩre ndũmĩrĩri mwena wa ya WhatsApp, ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ na maũndũ matariĩ atĩa. Tũgĩthiaga na mbere, nĩ tũgũkorwo na ndereti itiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo na ũrĩa warĩ CEO